Itũũra-inĩ rĩa Matongu wadi-inĩ ya Gaturi mwena wa Kĩharũ tũracemania na aikari mathaa-inĩ ma mũthenya ona gũtuĩka maratwĩra mathiaga mehũgĩte. Itũũra rigima tũraikara na guoya gũtirĩ mũndũ ũngĩtukĩrĩrwo thaa ĩmwe. Thaa ĩmwe othe makoragwo nyũmba. Thaa ici mami angĩingĩra nyũmba atigahinga nyũmba yothe na kinya kuburi. In case moka makora gũtirĩ mũndũ. Arĩa twaranĩirie nao maratarĩria mbara ĩrĩa manarumio nĩ anake erĩ na amwe matũirie nguraro cia mwĩrĩ. Ndagwa mũirĩtu ũcio nĩ okire ateng'erete anyitĩte kahiũ akĩnjikia akĩtheca nyondo. Rĩrĩa athecire nyondo rĩu nĩ ndamambĩrĩirie kũhũra au marĩ aingĩ marĩ atandatũ. Mwanake ũcio ahũrĩirwo haha ndakoretwo ndamũhĩtũka haha na gũtirĩ action yoirwo. Tũrenda tũrorwo kũ? Na twĩna kinya police kĩrĩa police post haha ha mũthũngũ wa Mbakĩ, twĩna ĩngĩ Kabuta, kũu nĩkuo mami athire, gũtirĩ ũteithio onire. Ngero ici itabanagio nĩ andũ moĩkaine wega na aikari mahũra riboti kũrĩ maabithaa a wathani wa matũra gũtirĩ ikinya makinyũkagĩrio. Na mũici ũcio ĩire nĩ ndamũmenyire. Nĩ ndathire kwĩ nyina kũmũmenyithia ũhoro ũcio ta mũciari. Ndathiĩ anjĩrire njeterere riboti, no ũkorwo nĩ mũndũ aramũhete wĩra. And yet kwĩna cibũ itũra kwĩna assistant chief itũra rĩrĩ na gũtirĩ action etĩkaga tondũ ti thaa ici niĩ nĩ njũkaga ngoka kũrora mami na ngoka ngaigua makiuga mbu. Gũkũ ũngiuga mbu uge mbu wĩ mũtumia kwĩragwo nĩ anake arĩa maranyua gũtirĩ ũteithio ũngĩona. Cemania na Shem Wachira ũrĩa ũrahonia nguraro mbaru-inĩ ciake thutha wake kũrumio mbara mũthenya barigici nĩ ekũĩrwo aya na akĩiywo mbeca. Na akĩngua ciringi 160 ĩĩ agĩcoka akĩnginya mbaru cia mwena ũyũ. Ndakinya mũciĩ rĩ, niĩ ndaingĩra na ndaremwo nginya nĩ kũhuhia. Nĩrĩo ndacokire ngĩhũra thimũ na mũciĩ, nĩrĩo ndacokire gũtwarwo thibitarĩ ũtukũ. Ekwĩrwo aya maraingĩra nginya mĩciĩ-inĩ ya andũ na gwĩthara na mahiũ mao. Rĩu aikari mahoete maabithaa a ũgitĩri gũtacũkia makinya na iyũ na iyũ mataneyoera watho moko-inĩ. Njuge cibũ wa gũkũ arute wĩra kũringana na wĩra ũrĩa andĩkĩirwo, akĩmenya ithuĩ tũrĩ andũ, tũtingĩkĩenda ningĩ tuĩkage atĩ no kũrĩonekaga mathiko gũkũ atĩ andũ nĩ mahũrĩirwo haha, nĩ moragĩirwo haha, nĩwona ti mbica njega ĩyo. Nĩ guoya ũrĩa ũkirĩte itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Matongu, aikari makiuga rĩu marenda anake erĩ arĩa matũraga mamagagagia makinyũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Matongu Kĩharũ kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.